Tunaliheshimu jina lako Bwana, tunakutukuza ewe Bwana, tunakuheshimu ewe Bwana, uinuliwe milele. Sisi kama kanisa lako tumekusanyika mbele zako Bwana, tukikuita, tukikuinua, tukinyenyekea mbele ya uwepo wako. Pokea sifa milele Jehova, na uhimidiwe milele. Jina lako litukuzwe milele, jina lako liheshimiwe milele. Pokea sifa. Haleluya, haleluya. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, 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 sijaona kama wewe una nguvu kama hii. Unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili. Haleluya, unastahili, unastahili kuabudiwa, haleluya, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Amen, amen. Hatujaona kama wewe Bwana una nguvu namna hii, tutire tuona ugetawe hinya o Mwathani. We uturaga tene na tene Jehova, na we ugutura tene na tene Jehova. Tutire tuona ugetawe Mwathani, na gutikagia ungi ugoka tawe Mwathani tiga we wikarire kirima-ini kiria kinene gio thingu gia Zayuni. Ritwa riaku ria barare na rikumagio hindi ciothe, ritwa riaku rituriria bararite Jehova. Hallelujah, we worship you Lord. Amen, amen, amen. Hallelujah, amen, hallelujah. Tuli rathime muthenya wa umuthi, igongona ritu ni rathime thini wa ritu ra Jesu Kristo. Muthikiriria witu na mwirore witu muthenya wa umuthi, tugithie thurikia ndeka cigana ona tunyue tumai. Ndigwihoka ati we murathime, na ngwihoka ngoro yaku ina gikeno kia Mwathani ucinirwo umuthi. Tuguthie thurikia ndeka cigana ona tucokererie nigetha tuthie na mbere na guthathaia Ngai. Rathimwo muno na mwiko wega hindi ciothe. God bless you so much. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maithori, kweyoya na ngoro yakwa
ngakinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu atari nganja nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani irĩhingo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu rugendo-ini rwakwa nijui nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania irĩhingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai
mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka igũkĩmenyai, ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka igũkĩmenyai, ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 To you, everything I give to you, withholding nothing. Let's say I surrender all to you. Everything I give to you, I surrender all to you. Everything I give to you, I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing.
ourselves away, O Lord, so you can use us. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh,
Glory
Hallelujah. You are worthy, Lord. You are You wonderful. are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, Lord. Yeah, you are wonderful. You are You are worthy, Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Worship you, Jesus. You are worthy of all the praises, Lord. You are worthy to be lifted high and to be exalted. You are worthy to be exalted and to be magnified, oh God. Oh Lord Father, we stand in one accord with the cherubim, with the 4 seraphs and the 24 elders, with all the angels and the multitudes in heaven. And we bow down before your throne, oh God. We say, holy, holy is the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name, oh God. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna mfalme kama wewe Bwana. We worship you, Jesus. We give you glory, Lord. We worship you, Lord. You are wonderful. You are worthy of all the praise. Worship you, Jesus. My God is an awesome God. He raised from heaven now above with His dawn parent love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He raised from heaven now above with His dawn parent love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He raised from heaven now above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He raised from heaven now above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He raised from heaven now above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He raised from heaven now above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He raised from heaven now above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He raised from heaven now above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. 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 We worship your name, O Lord. We say that you're awesome, my Father. You are an awesome God. You raised, you came from heaven and died, oh God, and still arose and overcame death, and now you seated on the right hand of the Father. We worship and enthrone your name, oh God. Our God is an awesome God. He raised to heaven and up above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Hallelujah. You are great, Lord. Mercy is your name.
Merciful is your name, O God. Faithful and true is your holy name. Blessed be your name, O Lord. We worship you. Yesu wastahili heshima na utukufu. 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 Tunainuka, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wetu, Yesu wastahili heshima
heshima na utukufu na sifa. Yesu, jina ambalo nilikuja majina yote. The name Jesus is the name above all other names. We enthrone you, Jesus, seated on the right hand of the Father. We worship you, mighty God. There is none other like you. Thank you negutunia wendo waku muingi gutukura mutharafa-ini Mwathani, gutwehereria giconoko gia thino Mwathani, ugitwehereria ruo Mwathani. Ni thank you Mwathani tondu wa gutwenda. Ni thank you Mwathani tondu wa gutwita. Thank you Mwathani tondu wa gutucagura. Ni thank you ni tondu wa ithue Mwathani, tondu ugetie uhoro uyu uhithite imenyi na njuhiga ukahithuriria ciana. Thank you ni gutuhithuriria uhoro uyu Mwathani. Ni twakugoca Jehova. Ni thank you Mwathani ni tondu wa gutuhe thiri Mwathani ya guguthathaia. Ni turoiga ni thank you Jehova. Gutiru ndu twikite mwega gukira aria matakui Mwathani, no ni wendo waku muingi watumire utukuira Mwathani ona tuteyui. Ugituoya Mwathani, ugitweyendera, na riu muthenya wa umuthi utwikirite rwimbo rweru Jehova turine twitu. Turoiga ni wagiriire kwamukira ngumo na uci Jehova. Thank you Jehovah. We seal that sacrifice with the blood of Jesus. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And everyone say Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. God bless you so much, my team. God bless you so much, Theophilus TV. God bless you. Awe maratwirwa thini wa YouTube live, thini wa Facebook live. Ngai amurathime muno na mwikage wega hindi ciothe. Tutiwe uria tungihota kumuonia gratitude citu ati ni tukenaga muno munyitanire mwe hamwe na ithuĩ. Ngai athiage na mbere akimwikaga wega mahinda mari mothe. Ona inyuĩ muragera maundu ngũrani, Ngai athii na mbere akimuhaturaga. Ni tuonia mũĩ na maritwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai akorwo hamwe na inyuĩ na mwikage wega hindi ciothe. Ngai tukorwo na muthenya wa rũciũ ni turamenya ati Ngai mutumbi ni ekumwiga na mumenyagirire mahinda mari mothe. Ngai amurathime muno. Thank you very much and may God bless you abundantly. Amen. Gugushagai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tuwe wiki
Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ noge. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ noge. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki wĩnamerera, we nowe wiki Jehova twakwambararia na ndakũgoca. Hallelujah. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Theophilus TV, Murata